tondũ ndiamenyete kana nĩ mũrata waku. Nĩ kairĩtu ndeyoneire gatarĩ na mwene, na ngĩtua cira no nginya ndĩgathũkie rangi. Harĩa twacemanĩirie na niĩ nyiki njũĩ, na marĩ mothe twekire rĩu nĩngũkwĩra, ona marũa na mbica ciothe nĩngũkuonia, ingĩenda tũmenanĩre mũirĩtu ũrĩ gwa ithe. Yes, rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo DK Njohera na rũthakĩirwo key ya D, G, D na A. So nĩ karwĩmbo very simple, nĩ gũkoragwo na ka intro gũthaka string, ũkĩhũthĩra ciara ici igĩrĩ rĩ, gũthaka string 6 open alafu 5 ukanyita A da da da, open 6 6 5 open alafu ũgĩthaka string 6 nĩguo gũthaka 5, so gũthaka open 5 5 5 open 4. Sorry, da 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 wathaka iu ya 5 rĩ, ũgathaka D da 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 da, ũgathaka 2 ũguo rĩ, nĩ wathaka D up alafu ũgathaka open 2 A, sorry, D open 2 A up, una strum juu ukarekia ũgathaka 2 rĩngĩ, tũthake yothe. Strumming pattern iroka. So ndathaka no thake 3 kana 4 na 3 hamwe, alafu string 2 na 1 2 alafu 1 alafu ukarekia. Wathaka kodi alafu ukarekia ugathaka open. Ugathaka toine rĩu namna hiyo. Uguo nĩguo ũrathakwo.